Ndakoire murata na muthikĩria rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ, nayo nĩ topic ya gũtua matua. Tuhana ta ciana cia Ngai twagĩrĩirwo nĩ gũtua matua atĩa? Twagĩrĩirwo nĩ gũteithia Ngai thĩinĩ wa matua maitũ atĩa? Tũtuaga matua tondũ andũ arĩa angĩ nĩ maratua kana tũtuaga matua nĩgetha tũteithie Ngai? Kĩu nĩ kĩũria kĩrĩa tũkoretwo tũkĩũria kiumia gĩothe. Nĩ hoya rĩakwa atĩ kũhĩtũkĩra ndeereti tũkoretwo nacio ona morutani marĩa tũgĩte namo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, Ngai nĩ agũteithĩtie na kũmenyithia atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtua matua maku nĩgetha ũmũteithie na nĩgetha ũmũgocithie. Ona ũngĩtua matua mahana atĩa, reke Ngai atuĩke nĩwe fallback yaku, kana nĩwe ũngĩgwĩra maũndũ mangĩaga kũgacĩra. Na nĩ tũronire atĩ Isiraeli nĩ matuire itua rĩa gwĩtia mũthamaki, ona okorwo Ngai nĩwe warĩ mũthamaki wao, na Ngai nĩ amaheire wonire akĩmera mũthamaki ũrĩa mũgathura ageka ũũ neke ũũ neke ũũ neke ũũ. Amera ũguo tigetha ndakamahe mũthamaki tondũ nĩ identified David ũrĩa endaga kũmahe, no amerire ũguo nĩgetha ona magĩtua matua makorwo matuĩte itua rĩa mbere rĩa kwĩneana kũrĩ Ngai ahana ta mũthamaki wao. Ngai angĩrotũteithia tũgũthiĩ na mbere na ndereti o mũthenya wa ũmũthĩ, no mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkira rĩrĩa maũndũ me mathũku kana rĩrĩa tũrona maũndũ matiagĩrĩire. Nĩ wega kũhoya na nĩ ũndũ mwega mũno kũhoya na kũmatha Ngai, no angĩkorwo Ngai nĩ akũhete kamweke aria, reke opinion yaku ĩkorwo nĩ ĩramenyekana. Reke njuge atĩrĩrĩ, andũ a Ngai nĩ hinya mũno makorwo me neutral rĩrĩa maũndũ ma ũru kana maũndũ matarĩ mega marathiĩ na mbere. Ngai nĩ atũhete opportunity ya kwaria. Nĩ wega kũhoya, nĩ wega kũmatha Ngai, no beyond that nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria maũndũ marĩkũ ma Ngai maratura tũtigakire rĩrĩa kayũ gaitũ kana rĩrĩa mũgambo witũ ũrabatarania. Kũririkana rũgano rwa Esther. Esiteri nĩ tũmũĩ ũrĩa warĩ ũrĩa watuĩkire queen hĩndĩ ya Mordecai. Ũcio nĩ rũgano tũĩ wega mũno. Nĩ ahikirwo nĩ mũthamaki wetagwo Artaxerxes kana Ahasuerusu, nĩguo tũmwĩtaga na Gĩkũyũ. Na nĩguo akinyire handũ thĩinĩ wa thamaki ũcio na atoĩ andũ ao makĩbangĩrwo kũragwo. Andũ metagwo andũ a Jews kana Isiraeli makĩbangĩrwo kũragwo nĩ mũndũ wetagwo Hamani. Na kwarĩ kahinda ga kĩrĩro, kahinda ga kĩeha na kahinda karitũ mũno kũrĩ andũ arĩa metagwo the Jews. Na maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, Mordecai mamawe wa Esther nĩ amũtũmĩire message akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ ndĩramenya nĩ ũra-enjoy mũno wĩ mũtumia wa mũthamaki, maũndũ nĩ mega na ndĩramenya nĩ ũrakenera harĩ ũrĩ, no reke ngwĩre rĩu gaka ti kahinda ga kũ-enjoy, gaka ti kahinda ga gwĩka atĩa, ga gũkira na gũkĩigua wega. No nginya ũtue itua ũtaranĩrio hamwe na andũ aku, no nginya ũtue itua rĩa kũrũgama na ĩrĩa ũĩ kana ĩrĩa ũmenyeretio nĩ Ngai. Thoma kũrĩa Esteri wa kana kana Esther inya kuma mũraini wa 14 maandĩko maraigua atĩ nyambĩrĩrie kuma mũraini wa 12 rĩrĩa ciugo cia Esteri cierirwo Mordecai agĩtũmana macokio mamwĩre atĩrĩ, ndũgecirie atĩ tondũ ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki atĩ we nowe wiki ũkahonoka nao Ayahudi othe maninwo. Nĩ gũkorwo ũngĩaga kwaria ihinda ta rĩrĩ, kĩhonia na kũhonokanio kĩa Ayahudi nĩ ikoima handũ hangĩ, no we na nyũmba ya thoguo nĩ mũkaninwo. Ningĩ-rĩ, no ũĩ kana wokire ũthamaki-inĩ nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ? Nĩ Mordecai ũraria na Esteri akamwĩra gaka ti kahinda ga gũkira, gaka ti kahinda ga kũigua wĩ safe na kũigua wĩ comfortable tondũ wĩ mwena wa tondũ wĩ mwena wa wa ũthamaki. Gaka nĩ kahinda gaku ga gwĩka ũndũ. Na nĩ gũkinya kahinda ta kau, my brothers na my sisters, nĩ ndĩramenya no tũkinye handũ tũtiendaga kwaria maũndũ mamwe kana tũkinye handũ tũtiendaga gũtake position, no reke ngwĩre nĩ harĩ handũ hakinyaga onokorwo nĩ tũkũhoya. Esteri nĩ atũmĩte akaiga thiĩ wĩra Mordecai nĩ tũkũhoya na twĩhinge kũrĩa irio, nĩ tũkũhoya na tũmathe Ngai. No reke ngwĩre nĩ amwĩrire tũkũhoya, no nginya ũthiĩ kwĩ mũthamaki, no nginya wĩonithanie. Ona angĩkorwo gũthiĩ kwĩ mũthamaki kwahota kuonekana ta kũragwo-rĩ, no nginya wĩonithanie. Ndũgakire, kiugo kĩu kĩramwĩra ndũgakire kahinda ta gaka, ndũgecirie nĩ gũkorwo ũngĩaga kwaria ihinda ta rĩrĩ, kĩhonio na ũhonokanio Ngai nĩ agũkĩrehe kũrĩ andũ ake from another source, kuma kũrĩ kũndũ kũngĩ. No we no nginya ũka bear personal responsibility nĩ ũndũ wa gũkira gwaku.
ni horakira na Ngai ni arakwira wari ndiramenya ni tukiraga rimwe tondu ni turetigira ni tukiraga tondu tutirenda gutuika judge ni tukira no reke ngwire angikorwo uramenya urarugama na ma Esiteri akirugama ndoe kana muthamaki thini wa mubango-ini kana ndari akiuga ni andu akwa marabangirwo kuragwo akiuga riu ona wanyono na angikorwo ndurite ndi mutumia aku ni ndi Muyahudi reke ngwire no nginya turugame na mayakigo kia Ngai ni turamenya turahitukira kahinda karitu tuhana ta bururi no reke ngwire my brother na my sister ndukikira no nginya urugame na maundu maria witikitie urugame uge aca ni ndige identify na maundu ma kuragana ni ndige identify na maundu ma waganu ndige identify na uici ndige identify na maundu maria matarathi na mbere magũtĩithia Ngai no nginya urugame na mayaku kahinda ta gaka. It is decision moment kane kahinda ga gũtua matua na reke ngwire my brother my sister no nginya muturira waku urugame nigetha ũtĩithie Ngai na nigetha Ngai na nigetha andu mamenye uyu murugamo wake ukoragwo hana ũũ no age kurugama na certain individual na reke njuge no age kuga ati ndira supporting ng'ania kana ki no nginya urugame na mayaku mayakwa ni atiriri ni nditigirite Ngai mayakwa ni atiriri ndi muhonoki mayakwa ni atiriri no nginya ngocithie Ngai na maundu ma muturira wakwa. My brother my sister ni ha Ngai arakwira ndugakire kahinda ta gaka Moridekai akira Esteri ungiaga kwaria kahinda ta gaka Ngai ni agutuma uhonokio witu uke Ngai no ekuhonokia andu ake Ngai ndekure no we ni ukambia personal responsibility Ngai akirehe uhonokio ri kuri andu ake tondu ni wakirire ri riu nawe ni ukarira na ndukaiguo. Iyo no yari message itu muthenya wa ira. My brother my sister twina responsibility ya kurugama na kihoto kurugama no thingu wa Ngai kurugama na ma iria tuonete thini wa kigo yake ndugakire riria Ngai ara expect ukorwo kiaria ndugatuike neutral riria Ngai ara expect urugame utuike otheri no tuike ciumbe. Ngai ndatumbire tu nigetha tumugocithagio riria maundu memega no riria maundu monekana ta matari mega riria urona tungirucia raja riria urona tungituika misjudge kau ni kahinda gaku ga kurugama uge ngurugama na ma iria yonithanitio thini wa kigo kia Ngai. Ni ha Ngai arakwira utige gukira urugame na mayake ni uhoete niguo no ni ha Ngai arakwira woitimu ta Finehas uthio korage andu aria mataramũtĩithia na nigetha Ngai atuike wa kugocwo nigetha Ngai arehe uhonokanio. Ngai angiro tũteithia tutige gwika maundu tondu aria angĩ nĩ mareka twike maundu nigetha tumugocithie. Reke tuhoe hamwe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi. Thengio ni gutwira tutigakire riria tuona maundu matirathie uria ungienda makorwo magithie tuteithie gutuika mugambo waku twarie na tutuike agũtĩithia. Ni twagucokeria ngatho ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku thini wa ritwa ria Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nindacokia ngatho na nindakena ni undu waku kunyitanira hamwe nanie. Samiano Ngai akũrathime na gwĩke wega. Msodo present remember to pray for peace in our country. Niturahoya na Ngai ni gwĩka undu. Patrick Kiboro my brother Ngai akũrathime. Tuhoere thayo thĩinĩ wa bũrũri witũ na tureke Ngai atũteithie na tutongorie tugithie gutua matua mabũrũri witũ. No kiona tũtarathie na mbere na ti mwega ndugakire. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Ndimwendete na ndimũhoyagira mwĩkĩrathimo. Asanteni sana. Rathimwo nĩ Ngai. Thank you muno.